mothere Eden Park Country Gardens riuma ria kucokanereria andu ariothe magurite mugunda gwitu na ariothe tukoretwo tugithie nao thabari andu aciothe tukwaranagiria tondu kwiragwo andu mangirianira hamwe ni mahotaga kwaraniria hamwe ni twitaga customers itu o mwaka tukaraniria nao magatwira mathina maitu na ithuĩ tukamera mathina mao twakorwo twĩ hamwe na rĩrĩa twĩ hamwe ũguo rĩ tũkamenya atĩ project ĩrĩa tũrendia rĩ ĩkũrĩhwo ihinda rĩrĩ na andũ mekuoya taitũ rĩ na witũ wĩ Konza Konza nĩ kũrĩa kũrakwo taũni ĩyo ĩretwo Konza tũĩtaga Starehe Gardens tũkoretwo tũkĩwendia 1,495 kwĩ mũndũ ũtarĩ memba mũmemba witũ tũmwendagĩria 1,450 na kũu nĩkuo mũgithi ũyũ mwerũ warehirwo nĩ Uhuru ũragera na mũgithi ũrĩa mũkũrũ nokuo ũragera koguo rĩ nĩ kũndũ kwega Eastern Bypass ĩragera mũgũnda witũ na thutha koguo mbere twĩna SGR thutha twĩna Eastern Bypass na nĩ ĩranjĩtie gũthondekwo na ngĩra andũ moke kwĩna thitima na maĩ na ndithemba twarĩ kuo na nĩ makenire na makĩbuka buroti nyingĩ ũmũthĩ uma tu odia na kũmenya mathĩna mao na ithuĩ mamenye mathĩna maitũ tũhũthanĩrie mũtũrĩre kambuni nyingĩ iria citekaga ũguo rĩ nĩ igoaga na ĩno Eden Park mĩaka 27 tũkoretwo twĩ hamwe tondũ nĩ twaranagĩria na customers citũ tũkamenya ũrĩa maikaire na makamenya na ithuĩ ũrĩa tũikaire ũmũthĩ uma mũthenya ta ũcio wa kũmenya ũrĩa andũ maikaire thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ĩrutĩte wĩra mwega mũno tondũ nĩ eranĩire taitũ mirioni 10 na ithuĩ tũta kambuni ya Eden Park ihinda rĩrĩ rĩake rĩa mĩaka 10 nĩ tũhotete kũruta taitũ 90,000 na tũkaheana kũrĩ andũ aitũ mĩaka ĩyo yothe 10 akoretwo wathani-inĩ koguo no njuge thirikari ya Uhuru kwĩ mwena wa mĩgũnda nĩ ĩgeretie na ĩgererie nginya masukuta marĩa matarĩ tondũ arĩa manyitĩte kwĩ amwe matanyitĩte no agĩũka kũrĩkia mĩeri ĩno ĩtandatũ ĩtigarĩte nĩ ngũmũria arĩkĩrie andũ arĩa othe mena thĩna wa mĩgũnda magĩe na taitũ o toguo ithuĩ tũrĩkĩirie arĩa twĩnao na tũrathiĩ na mbere na kũmarĩkĩria kũmahe taitũ tũheanĩte taitũ 1,900 ihinda rĩa Uhuru no mĩaka 27 ĩrĩa ngoretwo nayo nĩ heanĩte taitũ makĩria ya 18,000 ndambu ĩyo ũrĩa heanĩte hĩndĩ ya Uhuru ngwĩra shareholders ciakwa atĩ manyitĩrĩre oro hau kambuni nĩ njega nĩ tũtwarithĩtie wega ngai nĩ atũtongoretie na tũthiaga twĩna waraganu na ũma thĩinĩ witũ mĩaka ĩyo yothe manyonete matirĩ maigua ndĩ igoti-inĩ ndwarĩtwo atĩ nĩ ndete kĩndũ kĩa mũndũ na ndigwĩciria nĩ hĩndĩ ngũthiĩ rĩrĩa ndĩrenda gũthiĩ itaya tũkũkara hamwe nao na nĩ tũkũmenderia na tũtherive project icio tũte ũyũ wa covid tondũ mĩgũrĩre ya mĩgũnda ndĩhana ta tene tene andũ nĩ tũramatwaraga mũgũnda ihinda kwa ihinda no rĩrĩa covid yokire rĩ ona inyuĩ nĩ mũramenya nĩ kwahingirwo nĩ kwagerire na lockdown nĩ kwahingirwo rĩu biacara nyingĩ nĩ ciathire thĩ ĩmwe ĩrĩa yahutirio nĩ biacara ya mĩgũnda tondũ tũtiatwaraga andũ mũgũnda-inĩ ũrĩa kwagĩrĩire rĩu nĩ tũkuga atĩrĩrĩ wĩra nĩ ũcokete tondũ mũrimũ nĩ ũthiĩte thĩ andũ nĩ marathiĩ metĩkĩrĩte kũrũmĩrĩra mawatho ma thirikari na nĩ kwagĩrĩte mũno.